Thogora wa indo itiganĩte wambatĩte na gĩcunjĩ gĩa 6.5% mweri wa 7 mwaka ũyũ, na ũhoro ũyũ nĩ kũringana na bengi nene na rũhonge rwa ndari. Ũguo nĩ kuga thogora wa indo iria mũingĩ ũhũthagĩra o mũthenya wambatĩte na gĩcunjĩ gĩa 6.5%. Thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene mwaka ũyũ ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Mweri wa mbere mwaka ũyũ thogora wa mũtũrĩre wambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 4.4, ũgĩikũrũka nginya gĩcunjĩ kĩa 4.3 na gĩcunjĩ kĩa 4.4 mweri wa kerĩ na wa gatatũ, na ũgĩcoka kwanjia kwambata nginya gĩcunjĩ kĩa 5.6 mweri wa kana. Mweri wa gatano nĩrĩo wambatire mũno na gũkinya gĩcunjĩ kĩa 6.7%, na ũgĩcoka gũthiĩ gĩcunjĩ kĩa 6.4 mweri wa gatandatũ. Naguo mweri wa 7 ningĩ nĩ ũthiĩte igũrũ nginya gĩcunjĩ kĩa 6.5%. Ũkĩringithania thogora wa mũtũrĩre mwaka mũhĩtũku kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginya mweri wa 7 na ihinda o ta rĩu mwaka ũyũ, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte makĩria mwaka ũyũ. Imwe cia itũmi iria itũmĩte thogora wa mũtũrĩre wambate nĩ kwambata gwa thogora wa ndithũrũ na betũrũ kumana na mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran na Amerika. Mbara ĩyo yanjirie mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na gũkinya ũmũthĩ gũtirĩ kũragĩa na ũiguano. Harĩ indo iria igĩte goro makĩria, thogora wa tigiti ũthiĩte na gĩcunjĩ gĩa 16% mweri wa 7, thogora wa irio cia mĩthemba ĩtiganĩte ũkambata na gĩcunjĩ gĩa 9%, naguo thogora wa maĩ, thitima na gas ũgathiĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 3.2%. Thogora wa njohi naguo nĩ ũthiĩte igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 2.6, rĩrĩ nacio iratũ na nguo ithiĩte igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 2.2%. Thogora wa indo ingĩ ta kiro ya nyanya, kiro ya karati, bagiti ya kiro 2 ya mũtu wa ngima, maguta ma kũruga, kiro 1 ya gĩtũngũrũ, kiro 1 ya nyama ĩna mahĩndĩ, gas, betũrũ na ndithũrũ nĩ ũcenjetie mũno mwaka ũyũ ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, nyingĩ cia indo icio ikĩgĩa goro makĩria. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wanjĩtie kũingĩra kĩmera-inĩ kĩa ũteti, rĩrĩa wonjoria ũhatĩkagwo na gĩkĩro kĩnene na aigithia kũigithia na guoya matekũmenya ũrĩa ũteti ũgũikara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.